ni mugaro na watho. Itua riri rikoretwo rikihitũkio ni mucirithania Lydia Achode, John Mativo na mundu witwa Gatembe Cairo. Aturishi shege igoti oho nererutete rerikithia rianti na kugate mafitha a borithi makirekete gukorwo magitumwo kuria amwe bururi-ini wa Haiti ni uriko kana ni mugaro na watho kuria maugete ati thirikari ndiri na rutha ukorwo kana ndiri na rutha ukorwo igituma kana rigere ukorwo igituma biraro ja wa bururi ino kana ino ni ritana riketio ni Justice Mwita kuria augete ati thirikari no kinya ikorwo ikirumirira watho. It's not the National Security Council. It's the president, but the president has to, number one, ensure that we have a treaty between us and that country, reciprocating country. Secondly, there has to be a gazette notice, a request, and then it has to be gazetted, and then it has to go through Parliament. So if that is not there, then no deployment of police officers can happen. The National Security Council, on its part, can only deploy the Kenya Defense Forces, not the police service. They could deploy outside Kenya. Otherwise, there is every reason why writing this constitution, we renamed it from a police force to a police service. And in fact, it's a government parastatal called KIPRA that actually undertook a detailed investigation on why we must change the name of the police force before the new constitution to a police service so that it can serve you. And you know, I like to give factual examples. I come from a place called Capedo. Maybe many of you have heard about Capedo. It's a battleground. You know, people being killed every day. There is no enough police service there. So really, what wisdom could possibly have driven President William Ruto to make that roadside declaration that Kenya police, who are very inadequate in our own country, could be deployed to another country, to a gangster, to a gangland, basically. I've been the attorney in this matter. Yeah, first of all, we have to congratulate my client here for doing a good job, impeccable instructions that were presented before court. Number two, I want to congratulate the court for standing and delivering justice to Kenyans. It's quite unheard of that somebody will just want to wake up one day and say that he's sending troops to 1,000 miles away in Haiti. So the court has said that it's unconstitutional. Haya, dikioe we woni waku ni uriko uhoro wigie igoti ukoro ikirugamia uhoro wigie igoti ria urikana guthondeki wa nyumba cia raithi na ningi uhoro wigie biraro gukorwo magitomo nja wa bururi. Dikioe woni waku ni uriko ukoro gitutumira ndumiriri yaku kuria mwana wa Facebook ario Muthingi TV. Na tugithia na mbere, President William Ruto ni arutire mukana arimu aria othe makoretwo makiagagia ciana cukuru ni undu wa marihi ma thukuru kana school fees. Ruto aritie ho ari kaunti-ini ya Meru kuria augete ati thirikari ni rutite kigina kia mbeca makiria ma bilioni 2 nigetha ciana ici ikorwo igicoka thukuru na kuria oretie ati ciana iria cingatetwo ni undu wa fees makiria ciana cia junior secondary ikorwo igicokereria thukuru tore mwandaki witu Mwangi wa Murugi aratariria. Miria wale watu wametupeleka kotini. Ati mimi nimewauliza, hamutaki tufanye housing, hamutaki tufanye digital jobs, hamutaki export of labor. Mpango gani mko naye? Ni President William Ruto huria wabikite icera riake kaunti ya Meru kuruguria tafarira ngurani cia thirikari. Kama mnasemaje wengwana wa Mutwati? Hiyo kazi iendelee. Ni guku kuria wete mweke uyu na kuruta mukana kuri arutani a thukuru cia JSS aria makoretwo makiingata arutwo na kumetia marihi ma mathomo akiuga ati thirikari ni irikitie kurekereria kigina kiiganu gia kurugamirira mathomo maya. Kuna walimu wachache ati wameenda kuambia watoto wa JSS ati warudi nyumbani, ati serikali haijaleta pesa ya kusomesha watoto wa JSS. Mimi nataka niwaambie mchana mapema nikiwa hapa Kiutine Meru,
serikali ya Kenya tumetoa 7.4 billion pesa ya serikali kusomesha watoto wetu wa JSS. Akeria areki tene kaunti-inĩ ya Meru, Ruto nĩaugĩte atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria bilioni cia Kenya wa mũgwanja cia gũkinyanĩria mathomo maya, akĩũria arutwo arĩa maingatĩtwo gũkorwo magĩcokereria mathukuru. Kuna mwalimu anaruhusiwa eti kuuliza pesa kutoka kwa wazazi kwa masomo ya junior secondary school. Nyinyi mnanielewa? Mimi nasema hivi, kila mtoto wa Kenya mahali popote walipo waende shuleni kuanzia kesho. Wale waliorudishwa nyumbani ati hakuna pesa ya serikali, I want to confirm the government of Kenya has released sufficient resources to all our schools. Oho, President Thengia wa gũkorwo agĩtũngio mbũkĩrĩra kuma na tabarĩra cia waki wa nyũmba cia raithi nĩaugĩte atĩ ndarĩ hĩndĩ arĩ nyegenyo na ndarĩ hĩndĩ tabarĩra ĩno ĩrĩcoka na thutha. Have a deliberate plan on how to transform our nation, and no amount of court cases is going to derail our plan to change Kenya. Na kuona gũkũ nĩ kuo ndeto ĩrĩa ĩkoretwo yakĩrĩirie ngwatĩro ya njũragano cia mwandĩki wa nenda-inĩ Daniel Muthiani na rĩtwa rĩngĩ Sniper, Ruto nĩaugĩte atĩ thirikari nĩ ĩheanĩte gũtigĩrĩra arĩa makorirwo magĩkuruhanio na gĩko gĩkĩ nĩ mahĩtanwo nao na gũtũgio guoko kwa watho. Kijana, serikali tumeamurisha mpaka wale walimuua huyo kijana wapatikane, ndio wapate adabu ya sheria. Mambo ya wananchi kupoteza maisha yao haiwezi kuendelea katika taifa letu la Kenya. Ruto nĩakumagarĩtio nĩ atongoria angĩ thirikari-inĩ yake arĩ hamwe na mũnini wake Rigathi wa Gachagua ũrĩa ũtĩtĩrithĩtie bara ya itoi cia uici wa mahiũ mwena ũyũ. Mimi mwenyewe nimeongea na huyo county commissioner, nimemwambia mimi nakuja hapa na ninakuja kutangaza afike hapa siku ya Alhamisi, and within 3 weeks tunataka hiyo wezi wa ng'ombe walie kama panya tukuja tuwaokoe. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Mũgi wa Mũrugi. Nao ekwĩrwo 39 hamwe na mũtungatĩri mũgomu Paul Magwakani wa International nĩ marũgamĩtio mbaũ-inĩ igoti-inĩ rĩa Tononoka gũkũ rĩ kaunti-inĩ ya Mombasa. 39 aya makoretwo magĩthitangĩrwo mahĩtia matiganĩte hamwe na gũthiĩ mũgarũ na ihoto cia na gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie makorwo makĩrekererio na mbĩrũ, no ĩndĩ mũcirithania Chirchir akauga cira ũyũ ũgagĩkorwo ũgĩthikĩrĩrio tarĩki 12 mweri ũkĩte. Mulimtoa GCK mtoto mwenye umri wa miaka 17 kutoka Sachei Primary School, Steven Sankamuye, Evans Colombe Syria, within which to file and serve their response to the affidavit in opposition of bond. The prosecution shall also file and serve all authorities they intend to rely on in support of their application. The defense as well to file and serve any authorities they intend to rely on together with their response. The trial documents be supplied to the defense, and for avoidance of doubt, the prosecution to supply all documents they intend to rely on. That is by the next date, which shall be 15th of February 2024. So we shall hear the application to oppose bond or support, as the case may be, on 15th of February 2024 at 10:30. 10:30, Mr. Muller? 10:30 is okay. Kogeni atĩ nao ekwĩrwo arĩa mathitangĩirwo gũtharĩkĩra mũrutani mũnene wa cukuru wa secondary wa St Gabriel Isongo mũndũ gwĩtwo David Wafula wa Marwa nĩ makinyĩtio igoti na gũthomerwo thitango arĩ hamwe na kũguraria mwarimũ ũcio na gũthararia mathomo thukuru-inĩ ũcio. Ana aya arĩo Eddie Maende, Elfas Obangita na Vincent Shundu nĩ mareganĩte na thitango ĩno mbere ya mũcirithania Marcelin Onyango na kũrĩa ikana makũrĩa magũthitangĩrwo igoti-inĩ rĩa Mumias na kũrekererio na bodi ya ciringi 15,000 oro mũndũ. Acira ũyũ ũgathikĩrĩrio mweri 10 kana tarĩki 18 mweri ũkĩte. Tatiza na masomo katika shule hiyo ni ukweli ama uongo? Na ukianza na wa kwanza Amos, Eddie, Elfas, Vincent. The accused persons may be released on a bond of 50,000 each plus similar surety
Kila mmoja amepewa bonde shilingi 50,000 na mdhamini mmoja kiasi hicho. Or a cash bill of 15,000. Ama mlipe pesa cash shilingi 15,000. Matter will be mentioned on 2nd of February. Kesi itakajwa tarehe 2 mwezi wa 2 mwaka huu. Hearing on 14th of March before court 1. Kusikizwa tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka huu na court number 1. Neo family na aikari a gicagi gia Giconjo kaunti-ini ya Kirinyaga ni macoketwo ni thayu thutha wa mwiri wa mwanake wa miaka 17 uria akoretwo akuitwo ni mai mwiri wake gukorwo ukionekana kuringana na munini wa Chifu Patrick Wawere mutino ucio wahanekire Jeshit murimi ucio athiete gutubira ruini Ruse Mwaniki ariwe ni muciari wa mwanake ucio augite ati rirare ihinda iritu kuona ati matiragikoretwo makiona mwiri wa mwana ucio. Assistant Chief Giconjo ulikuwa na mulevi ni tona mwanake urio atwaritwo ni Rui thutha wa wiki 3 na riu ni arutwo na ni maobitha borithi na ni atwarwa mosari Kibuye tuturite gukorwo itwethaga mwanake ucio no muthi ni rionekanire mwanake ucio aturite twin brother na murwanyire etagwa Rabani na Rabani ndari athi cukuru ina muthenya wa umuthi tuturite twethete mwana thutha wa muthenya 22 na rio munire u twamwona na ni tuturite kwa maita maingi muno aturando maratwetagithia wena mwanake etagwa baya to musiro wa mboni na arakwara tungaidi tukakinyia miene ya Ngusue uramonire ni musira na John uyo wa Ngesi toka twamwona toka twambia gwitana twetanathike na gwitu ni Kanju na riu muthi ni tuona mwirura mwana ura wagwire ena kirundu 42 tumarigagwire na witwa so twamwona iguru ya ndarasa tumwethete na riu muthi twamwona twethe mwana uyu abina reka mithenya 21 kumarigagwire Rui na ni bindi oneka turacokeria Ngai ngatho ona andu metura riri Aturi guku kaunti-ini ya Kirinyaga thirikari ya kaunti ino ni ambiritie kana ni ambitie waki wa thoko igiri njeru niguo kunyihia hathara ya magetha na kweheria mabroka oho guteithiriria arimi a kahua korimi wao cia togonye na ria kana iria cina hoti wa gukua endia 2,000 ciguteithiriria arimi a mucere nyanya makorofia na indo ingi. To enable our farmers to aggregate their produce for bulk marketing of their produce, we have constructed 16 fresh produce aggregation centers across the county. Additionally, this year, the construction of the additional 3 centers in Riakiania, Togo, and Kiberegwe will have been completed to bring the total to 19 as we continue the expansion of markets to reach 25 markets in the next 2 years. Ni gukorwo uguni munene muno kuri arimi aitu na ithuĩ ni turahoya arimi manyitanire na ithuĩ ku make sure that kwena uguo yako no gwikurika mekumitura wega na matorage wega na marutagire wira wao guku nigetha tugakoragwo hena handu aruti biashara na arimi marahota gucemaniria na indo ciao cikahota kumira thoko matekugiika makiria tondu bindire turarutaga wira kundu guku turarutaga mbura igituragira ringi ugakora ni twatiga indo citu igatuika cia kuthuka na riu muthenya wa umuthenya turagatha Ngai tondu tukendagiria kundu kwega kundu kubariririe koguo ndu ucio ni ndacokia ngatho tondu guku tukareta nyanya tukareta meroni tukareta ngwase tukareta nduma tukareta kila kitu ona mburi ni tugucoka kwendagiria guku thenya ria Jesu nginya ng'ombe toni turarora gutona twina thayu munene muno ona ngi turorio guturari iro na riu turi ero ni kuna weru mwega ire na bakurora ki mboso na bogu ndireraga kai togonye ni kwagirire koguo guti mundu no moruga kundu guku ni kuru nginya kitukaretera gitawa gikikirona bakwekione muci gwakwa ni undu ora gikiabata twabingurira kyo guti mundu tonaga utheri wacio tugacokeria na maratwakire thoko eno engineer na are mangi ni turacokia ngatho cia mwanya wa iguru ni thoko tukoretwo tukirwa muno na tukimietha muno matuko maingi no ni undu wa tha ciake na aratonerera kindu thoko eno ni ratwikire ya gwakwa
mithoko ikwana utethio munene muno ni undu murinduko in general ni wadi ya urimi na thoko no turecia niku indo ta nyanya marigo iria irimagwo itura riri ona mbembe na mboco turendagirio guku kundu kurari na matoro muno na manyeki na mamite marari guku maingi muno thoko ino ni gututeithia hanene tondu riu ni tukugia na mbeca tondu mahinda maria twatura guku ndoro-ini utie mundu ngiretikirie guka guku thoko tondu kurari guthuku muno. Na ari mubango wa kugacirithia mathomo Kirinyaga kana mwena wa ubunge wa Kirinyaga ya gatagati. Mathukuru ni mathiete na mbere na kuheo uthio mweru kuria arutwo magukorwo na riera riega ria mathomo. Oho ni magukorwo magikenerera cukuru ciao o ni kuringana na mubunge wa gicigo giki kuria augete ati kana kigina kia NGCDF ni kiraikorwo ikihuthirwo gukorwo magikira thukuru ci tiles na ningi gukorwo makimathondekera riera riega ria cukuru. Nĩ riri mwerũ mathukuru-inĩ ma mũthingi na ma secondary gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagati. Muoroto arĩ kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mathomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kara-inĩ, mũrutani mũnene John Irongo augĩte hau kabere irathi itarĩ na kĩndũ ũtangĩreingĩrĩirie, mabati gũthũkanga na hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura arutwo marĩ na thĩna mũnene o nginya rĩrĩa mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ araingĩrire na gwaka irathi, gwĩkĩra mabati oro ũndũ ũmwe na tiles. Ni tukenete muno tondu ciana ni cirona environment iri theru muno ona kuria ciari imwe marute ciana guku magatwara academy kuri maroka marora makenda gucoka ni magacoka ciana ciao tondu ni marona kuria environment ya marathomera ona maratwira kuria marathomagira tene gutiana toguo. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kaitheri onaguo mbica no ta ĩyo kuria kwĩna irathi njerũ na ũtheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuringana na mũrutani mũnene Rose Wangari. Akiongerera kuga mĩhang'o ĩno nĩ ĩrehete maumĩrĩra mega kuma kũrĩ arutwo. Na kumarĩra mũheshimiwa twamenyanire akiona ũrĩa ciana ihatĩkanĩte kĩrathi-inĩ nĩ ahutirio nĩ ngoro na agĩtua cira atĩ nĩ egũtwakĩra irathi na akĩambĩrĩria mũradi ũcio mwaka wa 2023 wa irathi 3 to completion na agĩtwĩrĩra atĩ tũkĩũka kũrĩkia na agĩũka gũkommission irathi icio 3 nĩ akwambĩrĩria administration block o hamwe na cioro. Mũmbunge Gĩtarĩ akoretwo akiuga muoroto wake nĩ kũgacĩrithia mathomo gĩkĩ kuria ine mothe kũrĩ na tabarĩra cia ũthii wa na Tũrarika ndamwĩrire atĩ rĩrĩa ciari rĩrĩa tweka campaign atĩ niĩ ndikava kama vati rangi ndamwĩrire ũguo nĩ ndugire ũguo na ngĩmwĩra thukuru citũ tũgwĩkĩra tiles ndoka kũmwĩra ũmũthĩ the financial year ĩno gathũthũma na kĩamaina igwĩkĩrwo mabati ma box profile na ciĩkĩrwo tairo nĩ ithondeka ũthingo. Thukuru 36 nĩmo maramũkĩra tabarĩra na marĩ na mwĩhoko gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ gũkũgacĩra makĩria na gĩcokererie o ta hau kabere. Ribotera Mũthingi TV kitagwo Derek Muthũngi. Na riboti yo kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũrakorwo gũtũhe kanya gaitũ ka mbere ga gũkorwo tũgĩikĩria andũ akorwo gĩthiĩ kũraihu kuona atĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Omodo nĩ akoragwo na merirĩria magwetanio na kamuciĩ no to kamuciĩ tu amu nĩ kamuciĩ gathaka na kagemu karĩa kamũhingagĩria ma ngoro yake. Hihi o nĩ kuga atĩa nĩ kũrĩa kĩya kĩa nyũmba ĩno ũrĩ kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno. Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataaramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimũ wa Kĩmani
guku kwa Muthingi TV thaa 2 cia hwaini tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Pasta, mundu toyo okaga utuku biu na ndari uguo tene. Thiguci kwa thimũ yake igikwĩra ndamĩhutirie nĩ password ekĩraga. Maundu tamaya nimo mahagũrĩte ihiko nyingĩ. Na ithuĩ Muthingi TV tugakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamũkĩre mũndũ getha thamake. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5 na niĩ Njũgũna wa Ngugi. Uri murimi munini na ni urabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu Muthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Na nitwacokereria ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ gũkũ arĩ kwa Muthingi TV. Maya nĩ mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ. Tũgĩcoka kĩũndũ gitũ mũmbunge wa Manyata mũndũ gwĩtwo Gĩtonga Mũkũnji nĩ orĩtie kĩama kĩandĩkani kana kĩama kĩandĩkaga arimũ gĩa TSC gũkorwo gĩgĩtigĩrĩra atĩ nĩ mandĩka arimũ a junior secondary akũhikana kĩandĩkwo ihinda na atĩ arĩa maraikorwo makĩandĩkwo ihinda inini nĩ raikorwo igĩkĩra gĩthagathago guoka nĩ mathomo kuona atĩ ihinda rĩao rĩarĩka matiraikorwo makĩandĩkwo rĩngĩ. Ũguo akauga atĩ ciana nyingĩ nĩ irathiĩ na mbere gũtukanĩrwo no ĩndĩ nĩ orĩtie kĩama gĩkĩ gĩa TSC kana Teachers Service Commission gĩkorwo gĩgĩtĩkĩra kũmandĩka kwa ihinda inene. Na nimesikia hawa my young brothers and sisters wanataka basi. Ati mnataka basi? Mnataka basi? Unajua kama mnataka basi na mtanisaidia hapa wazazi. Si lazima wafanye bidii? Lazima wafanye bidii. Sasa mimi naona hivi. Mimi mwalimu mimi nataka unipee, ulikuwa na mini grade ya ngapi? This year. 3.69. 3.69. Mkifikisha mini grade ya 4.5 basi mko nayo bila wasiwasi. Hamtaki kupata marks mingi? Wangapi wanajua watapata hiyo mini grade? Wapi watu ya form 4? Acha tuone watu ya form 4. Mtaokoa hii shule ipate basi? Mtaokoa hii shule ipate basi? Sasa msome usiku na mchana mpate 4.5. Na mimi naona watatoboa madam. Hata watapita hiyo. Ai, makofi ya madam amesema mtapita yote. Mako ateo mimi ndawaletea basi. Anakava nimevoego president. Nimerema inde baadhi. Katukuo. Na najua basi kuwa hapa wazazi pia wataweza kusaidika na hiyo basi. Kanatekuo. Wengi ni uhakikisha nitwacenjia nginya infrastructure yetu guku na nitwaria na mwarimu irathi kiria giatumagwo gikia JSS
kirathi kiria ningutuma mundu gwetwa ati mundu wetu wa engineer wa CDF au kiarorie kaano agicenjue gika complete gikorokia an extra class kana tiguo na ni augire bado mwaka woyo ningumwindira computers ningumwindira 20 computers and a day secondary school nigetha ciana cietu ciambie guthoma digital na nä gå tumå kä te gä thagathago må gå ndai-inä wa aikae kana må gå ndai-inä wa Nongu å rä å rä mwena wa Kajiado o nä thutha wa aikari gå korwo makä oria thirikari ä tä kä re gå korwo gä cokia må gå nda å yå å rä a å kä rä kana å rä a å ikarä ire handå ha makä ria ma eka 1,000 kå rä a maugä te atä må gå nda å yå wakorirwo å kä neanwo mwaka-inä wa 1950 nä thirikari noguo makorwo makä oria thirikari ä tige nyota wayo akorwo ikionania nä renda gwaka nyumba cia raithi mugunda-inĩ ũcio no ĩndĩ ĩkorwo ĩkĩnengera andũ kĩũmbe mũgũnda ũcio. Na mambo ya shamba hakuna. The residents of Kajiado North have come in large numbers to give their proposals and opinions on the land use of the public veterinary land. Now, the courts of Kenya have declared that this is public land in 2 rulings, one on the 15th of May 2025 and a second one on the 21st of August by the Environment and Land Court in Kajiado and the High Court of the Republic of Kenya in Nairobi. Justice Gishero, in 2 incidences, has declared himself. Number 2, this brings to no doubt that this land belongs to the people of Kajiado North. And we are telling government, because this land is available and technology has changed the use of land, that you no longer produce vaccines through the traditional means, the land that is not in use, you are allowed to use it for public good, not for personal interest. Chief, kwa muda kwa miaka 36 na mimi ndio nilikuwa chief katika area hii ya veterinary yote, na mimi naungana kwa sababu sitaki kujivuta kwa wale ambao wamezungumza ya kuwa hii ni public utilities. Tujenge vitu ambazo zitatusaidia. Ukijaribu kuona katika Kajiado yote, katika kaunti zingine utakuta kuna MTC. Huku kwetu hakuna medical training center, huku hakuna TTC, teacher training college, huku hakuna referral hospital, huku mambo mengi hakuna. Na ndio tunasema badali ya hii ardhi, kwa sababu sasa hakuna ardhi katika area hii ya county, hiyo ardhi itumike kwa vizazi vijazo. Sisi tutakuja kuulizwa baadaye maswali. Hili jambo la veterinary, Bwana Mheshimiwa Ngogoyo, umetufanyia mambo ya ajabu sana. Nashukuru ndio nimekuwa si mzee sana nikingoja hii mambo ifanyike. Mimi veterinary, mimi nimezaliwa hapo Kirarapon, kutoka Kebiko unaenda kama hatua 100 ufike mahali boma ya baba ilikuwa. Mimi nashukuru, mimi naomba hii mambo umefanya leo imekuwa history. Kitu tunaomba tu wenye kutoa maneno mbaya kwa hii veterinary, tuko tayari kung'ang'ana na wao, hata kama ni kotini, wakitaka tuende kwa Mungu tukipangania hiyo mambo ya veterinary, tuko tayari. haya na gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩria ngoro ngĩgũtwara nginya kũrĩa iharo-inĩ na kuo ngũmenyithie ũrĩa ciana cia atumia cirakĩgarĩka na twambie na ici ciĩgiĩ Gonya kũrĩa kĩrabu kĩhambataga mbĩtĩka ici cia Gonya gĩa KCB nĩ matanyĩte gũkorwo makĩandĩkithia ũhotani wao maita 6 wona mathaka na kĩrabu kĩa Nakuru kana kĩrabu gĩa kũrĩa mwena wa Naikuru. Mbĩtĩka iria igũkorwo igĩthakwo kana iria igũkorwo igĩthakwo weekend ĩno, KCB magakorwo magĩthaka mũthenya wa rũciũ na kũrĩa itanya rĩao nĩ gũkorwo magĩtongoria mbĩtĩka-inĩ ici cia Gonya bũrũri-inĩ. It's going to be a good challenge for us because, you know, we have a very young side, a transitioning side with a little experience. So going down to Nakuru is a new experience for them, just to see how well they've come in as a team. So for us, it's just to try most of the things that we've been doing in the field and to expose as much as possible. As we keep on winning, as we keep on growing, we'll keep on counting the things that we need to correct before we get into the knockout stage. I think from the potential and from the few games that they've played together,
I think they've raised their hands. They are very positive inside. There are good things that we've seen in them. And there are a lot of positives that we still see them building as they continue playing. So it's a young side, we know that, and we expect a lot from them. They've been pushing themselves to the limits. I know they'll still get better with the future as they keep on playing. So for us, to play as much games as possible and to see how good they will be in the future. It's not a pressure to us. We keep on winning each game. We'll play Cabrast at one point. I think that will be the decider who leads the pool. So we'll keep on winning wherever we can win. We'll keep on building where we need to build, and we'll build a future to see how good they will get when we get to the knockout stage. I feel okay, well recovered for this weekend's match. Of course, we had to take a rest to fully recover as we prepare to this coming weekend. Of course, we take Nakuru and we have much confidence going into the match. Nayo fegi ya KCB ni okete na tafarira iri gukorwo giteithiriria ciana iria ashikire na kiroto gya gukorwo makihanyuka kuria magukorwo magithomithio tuhu na kuria minister wa mathako guku bururi-ini Ababu na Mwamba augete ati fegi ya KCB itanyite gukorwo gikuria taranda guku bururi-ini na kuria tafarira ino ekahutia county 12. His award, that is an award for the scholarship to get him to transcend, and I want it is to commend KCB for your relentless support to sport in our country for the longest time. The work of KCB across various sports disciplines is truly remarkable and admirable. You lead from the front, you lead by example in enabling our youth to harness their talents to professional levels, and indeed, you give meaning to our mantra of monetizing talents. Today we are celebrating education. And you know, education is the only language where blind people and deaf people actually can hear education. And blind people, to the KCV Foundation, these are your flowers. Don't regret even a single day. You are watering these flowers. Today you are going to school, go and study. Use that opportunity. Remember to squeeze those juices in that orange that you have been given an opportunity. That orange that KCB has handed over to you. Squeeze all the juice. Nayo draw ya betika cia nyarari mwena-ini wa Kagi irira matagwo ni kiama kira mataga betika guku bururi-ini arikio kiama kia Football Federation mwena irafu 22 ni citanyetwo kana ni citanyetwo ukorwo kinyita itemi beteka-ini ici team inyanya cikuma ligi-ini nene ario ligi ya FKFPL nacio timu inyanya cigukorwo ikiuma ligi-ini ya Women's Super League. Team ithathatũ cikuma ngathĩ ya mbere na team ya cikuma beteka-ini cia regional na county. Nairobi Starlets FC, and Nairobi Starlets FC will be playing Royal Starlets from Kitale. Tuko excited ku cup. Tumekuwa kwa preliminaries na nafikiri ni poa kwetu. Tulikuwa tunataka feel from the beginning. So ni poa that tumefall kwa preliminaries. Yeah. Team ni same, spirit ni same, girls wata push. Tuna go for each and every game that tuna get. So vile nasema tumeignite fire tayari. I think juu team imejel, tusha blend, tuko ready sahi kwa opponent wote, na vile nasema kila siku si tunatake one match at a time. It doesn't matter kama ni friendly, kama ni league, ama ni cup kama hii. Sina plan ya kusign more players, nimesign 2 players but nimekuwa nao all along. Tumekuwa tukitrain nao, walikuwa on loan Buja, so wakachelewa on ITC, so wamekuwa part of the team from the beginning, na si sign zaidi hapo. NYS will be hosting Nakuru City Queens, the neighbors. Nakuru Queens playing in the Women's Premier League. Na tugetikana na icio thutha wa kirafu gia Kakamega Homeboys gukorwo makirumia timu ya Tusker beteka-ini cia kindu gigwitoka na beteka-ini cia Mazat Bet riu ni cokereirie na kuria muthenya wa rucio maundu makahana githemba giki kirafu kia Wisdom Soccer
Kwa magitonganira na tira kirafu ya Posta Rangers kiaro-ini kia Ndura Sports Complex. Kirafu kia Veg Pro FC makang'ethanira na kirafu ya Police. Kwa kiharo-ini kia Longonot Horticultural Ground. Haya, tagatigana na icio turuge nginya kuria gitaro-ini kia Ruraya na kuria mbeteka iri kunyitithio mwaki Mohoro-ini wa umuthi. Mbeteka cia FA na kuria maundu maukuhana githemba giki kirafu gia Sheffield makunyitwo geni kirafu gia Coventry, kirafu gia Pochettino arikio kirafu gia Chelsea makugethania na kirafu gia Aston Villa, Bristol City mathake na timu ya Nottingham Forest na Tottenham Hotspurs makinyitwo geni kirafu kia Manchester City. Haya, hari mundu witagwo Haron Njoroge wa Maina nyonaga agisupport kirafu kia Liverpool na muthenya wa umuthi mundu gwitwa Jurgen Klopp. Nekorwo kiuga ati nekorwo kiuma kindu kana nekorwo kiehera. Kirafu-ini kiu kimera gigithira mundu gwitwa Haron ndemuririe hihi we murugamo waku ni uriku wigie kirafu kia Liverpool. Haya, agikorwo agicokia tugakorwo tugicokia muthenya wa rucio. Wana twacemania metha-ini ito ya metameta cia mathako nigetha ngoro gikumenyithia mau na mangi maingi megie ciana cia atumia uria ciraikorwo ikihanika na uria mbitika iria iragithie na mbere ari mbitika cia AFCON nigukorwo gigikana ni tugaikorwo tukiaririria kuria maundu marugameire na uria maundu maragithie na mbere gukorwo makihanika kuria iharo-ini. Haya, nginyagia muthenya wa rucio ni njuge Ngai wa muoyo akwende akuige na akurathime. Gatho cia mwanya kuri mundu gwitwo Desmond uria uma muhuri wakwa wa mbica, mundu gwitwo Aizo no uma kindu gigitwo graphics na mundu gwitwo Paris no uma kindu gigitwo directing, mundu gwitwo Kariuki wa Ndwati aikoro muhaririria wito hwaini wa umuthi na gatho cia mwanya kuri andiki aito ni gutigirira ati toko twikumenyithia uria bururi wa gitinda ukigariora nie ngetika wa boy wa Njau nyige muthenya wa rucio we wa bata Raria Mwaki.